Oda. Riri ngwatanĩro ya Azimio ĩthiĩte na mbere na kũregana na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Gũkũ atongoria kĩama kĩa ODM makĩranĩra gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho. Atongoria kĩama kĩu arĩa manyitire mbaru mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa bunge. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ateteire mũtaratara ũcio akiuga kĩu nokĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Tuache siasa kidogo ya pesa nane. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja. Akiaria kaunti-inĩ cia Meru na Kiambu hĩndĩ igomano cia arĩmi a ng'ombe cia iria, President augĩte arĩa mararegana na mũtaratara ũyũ marenda kwĩguna gĩũteti no ti mũingĩ maratetera. Kia ati nyinyi watu wa Githunguri mnasema hamtaki mambo ya housing. Mlisema hamtaki mambo ya housing. Mimi mnataka hawa vijana wengi barabarani, mtatoa wapi kazi ya kuwapatia? Si lazima nipange hiyo housing na nipange hiyo county aggregation na nipange ile ICT na nipange wale wataenda ng'ambo. Mtanisaidia tupange hiyo kazi pamoja. Akimurika igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ 100 rĩrĩa rĩrengagwo mĩcara-inĩ ya andĩkwo na andĩkani, President augĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maingĩrĩire ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango na dawa cia kũrebia. Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana kazi. Wanaongezeka kutoka shuleni, kutoka college, kutoka university kila mwaka, vijana 800,000 wanaongezeka kila mwaka. Na tusipopanga mambo ya hawa vijana watapotea. Ni kweli ama si kweli? O kahinda-inĩ kau President ũrĩa uma gĩcigo-inĩ bunge gĩa Gĩthũngũri kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa bunge nĩ Gathoni wa Mũcomba, ũrĩa nowe ũraregana na mũtaratara ũyũ harĩ atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya. President nĩonekire kũruta mũkana wa gĩũteti rĩrĩa arũgamirie ũrĩa warĩ mũbunge wa Gĩthũngũri Kagwa Lydia, akiuga nĩwe wamuonirie ũrĩmi wa iria, ũndũ ũrĩa waya kũheo ũtaũku ũtiganĩte wa gĩũteti. Niulize wewe, hao wananchi wamekusaidia mpaka umepata kazi, wewe unapata mshahara, alafu hao wananchi unawakataza 3% watoto wao wapate kazi pia. Please. Agĩkĩra hinya mĩario ya President mũnini wa kerĩ Rigathĩ Gachagua augĩte mũtaratara ũyũ ũrĩ na maũndũ maingĩ ma kĩguni kũrĩ mũingĩ wa bũrũri na makĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ yake Gathoni wa Mũcomba nĩeranĩire no egũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria mũingĩ wa Gĩthũngũri atarĩ na guoya na we ndangĩenyenyio. Na washukuru sana wakulima wangu, asanteni sana kwa kunishikilia, asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza baridi. Asanteni sana.